Kũringana na aikari a itũra rĩa Otungai kaunti ya Isiolo, itoi ciokire ũtukũ wa thaa 7 makĩrathũkagia mĩcinga na moraga mũndũ ũmwe na kũratha kairĩtu ka mĩaka 14 magũrũ 2 matanacoka gwĩthara na mbũri makĩria ya 600. Mtuambie kama mtujui kwa Kenya. Nikiwa hivi nimewachwa na watoto yatima ile ambaye wana baba. Ninasikia uchungu sana, hata hakuna kitu ninaweza kuongea. Kwa hivyo tunaomba serikali ifuatilie hii mbuzi, kwa sababu hii mbuzi ni ya maskini. Hii watu ya upande ya Oltupai ni watu ambao wanategemea utalii, wanategemea kuimbia wazungu. Nĩ gũkoretwo na birigiceni ya gwetha mĩcinga gĩcigo gĩkĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩrecirĩrio nĩ aikari gĩcũngĩrĩirie tharĩkĩra ĩyo. Wasamburu saa hii wananyemelea sisi kwa ajili serikali pia nayo wanatupiga kufanya operation upande yetu ya Turkana. I am urging the county commissioner na DC, ile operation ambayo ilifanyika hapa kwetu, we want a replica of the same operation ifanyike kwa jamii ya Wasamburu. Kũngĩ nakuo o kaunti ya Isiolo kũrũmĩrĩra ngucanio ĩrĩa yaumĩrire kiumia kĩhĩtũku na gũtiga andũ 3 makuĩte na angĩ magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani, rĩu aikari a mũhaka wa Isiolo na Garissa maraikara na hahũ ona gũtuĩka ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Manyumba ziliporwa, maduka za biashara ziliporwa, hata zile mbuzi ambao tulikuwa nazo zile chache zilienda na hawa wanyambazi. Tuliweza kuhakikisha ya kwamba wale wote ambao walikuwa wamelengwa na hayo majambazi wamekuwa salama salimini. Rĩu ateti a mwena ũcio makĩorota na makiuga atĩ nĩo maremetwo nĩ kũrehe thayũ. Kazi mulipewa na serikali, mulipewa na waziri Fred Matiang'i na PS Kibichu ni kutatua shida ambayo iko kati ya hizi district 2. Mnaijua, mnatakiwa muwajibike. Hizi damu ambayo inatiririka saa hizi ni kwa sababu nyinyi mumezembea katika kazi yenu. Gĩtũmi kĩa ngucanio ici gĩtirĩ kĩramenyeka, no mũhuhu ũrĩa wĩkuo nĩ atĩ ĩrehetwo nĩ mũhaka. Ngĩribuatĩra Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri.